ena yaku ya kiria thiko ici ri ni ukoraga andu marathie gym apparently ndaiguire Bishop JJ akiuga atiriri ririo tari kanyamu ri uthia kilomita 20 gwetha irio na wagia kanyamu ri uthia kilomita 20 gucina irio iria wekera. It's the irony of life. Yes. Ni ureire muno ceingi hamwire, so you have to walk. Ucicine ugetha ucine maguta na yo tacire ri you have to walk very far ugethi gucietha. Yes. Riu gym ri is a new age thing. Yes. Andũ aingĩ tũrairwo rũgongo na tuthiaga gym because of the fun fair. Yes. Tigũcina maguta o tondũ nĩ gũbatiĩ gũthiuo kĩ gym because you have come of class. Nĩ ũraigua rĩu harĩa nginyĩte ri tuthendire na tuo na kĩndũ gĩtagwo peer pressure. Yes. Tondũ mũthoni ũyũ angĩanjia gũthiĩ gym ri no mwaka gĩgũcia Stacy. Of course. The other way round. Yes. Tene rũgongo ri biacara ũngĩaigire ya gym anjie kwĩyarĩria wĩ iki acio no mũthĩ ũyũ bado gym rũgongo tijiokie no thiĩ in the major towns. Yes. You see kwa andũ meho na andũ nĩ ũndũ wakwa ku understand ri mauga nĩ andũ a bangi no ũngĩthiĩ kuoya mahiga gĩcagi. Of course. Andũ makiuga nĩ gĩthuki nikio kiraruta wĩra. Yes. Uko nĩ mũndũ wĩire macuma. I know they use very rudimentary equipment. Yes. Thake mũtĩ wakoroga mwena ũrĩa gĩthuku na mwena gĩthuku. Yes. Ũgathegetha ici na ihiga rĩtiarĩ rĩoneki rũgongo. Acha. Ihiga igima ũgathegetha kahoro rĩtigwatũ kana. Yes. Kaharukia rĩu kimuti kiumu. Yes. Ũgathegetha mwena ũyũ ũngĩ rĩu kanji hau. Yes. Andũ rũgongo maugaga atĩrĩrĩ ũrĩa mwanake rĩ kĩndũ arahũthĩra na ti kĩndũ kĩhũthũ. You see, they will not understand inspiration yaku yaumire magazine watũmirwo nĩ tataguo kana wamĩoire gwa tataguo ya bodybuilding. Yes. Weri ũkĩona ũreyona ũhana mbica ĩyo ĩ magazine-inĩ ũiyũrĩtie kũiyũria no in reality wĩigana J Kahiũ. Yes. Meciria maraku marakwĩra ũimbĩte kũimba. Yes. Hĩndĩ ĩyo woire mahiga no we ũkĩciria rĩ nĩ ũreka ũkĩrora gacoka kaimbaimba. Yes. Gĩaku ti gĩcoka nĩ kamũnyongoro na no gathũririe kahihinywo biũ. Ũreyona ũigana Paul wa Big Mac kana security ũrĩa wa Waithaka wa Jane. No in real sense ũigana ndegenye. No ngĩoire mahiga wega kiumia kĩmwe rĩ nĩ wagĩa korume bani. Yes. No ya korume weird watu he kĩndũ kĩrabatarania ũtukũ ũrĩkũ nĩngũthiĩ wĩiyũrĩtie gathũri ke mbere. Yes. Na gũtirĩ gĩthũri just your rib cage. No baru igĩrĩ ithatũ irogĩte nja. Yes. Eto no wa nine maita mana. Yes. Wakĩra nine kwĩnjĩrĩ warora wrestling ũkona rĩu werĩ ũhana rĩu eto John Cena. Yes. Undertaker kana ũngĩ wetagwo British Bulldog. Yes. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ we ũroya mahiga no rĩire gĩtheri na no hakorwo harĩ ndũthire wega waga ndũnahũna wega. Yes. You are not having proper nutrition. You see when you're doing gymnastics for bodybuilding. No gymnastics ya fitness na ya bodybuilding. Yes. Eri ũgĩ icoka na gĩthũri ũthiaga ũgũtaga tutura na ti Jose gatutura the actual the real dutura. Yes. Ni heo kĩndũ gĩtagwo diet plan. Okay, you need to cut down on this. Add some carbs, carbohydrates. You need to have proteins so that you can they can increase muscle. You need to have some vitamins, a lot of minerals, zinc. Leo is your the rũgongo gũtirĩ citingĩoneka mũkũrũ gũcuinĩ pana ngoja gũtũndĩko ĩna indo kĩ hapana na ngoja gũtũya rũgongo yarĩ nginya na marigũ ma mĩtato ucoke wĩyoithie cuma hau. And you see
They used to do that for only one sole purpose. Yes. To be loved by the ladies. Of course. Yes. Yes. But the ladies would see you are torturing yourself. Niko yona gore uraga. Wae ka pressa punyo kaiwa kuhuroka. Toro diet ya do mara exercise ya de ginya 2 cups of milk per day. Yes. Lego toro deri ka ni okuhero ge icoka. Luko tutirienda iria ni ondo waku. Ukioiria mahiga hau. Thoko iria ri. Tucoka tugokame. You would not convince anyone in the rural area, in your village, that you are doing this for fitness. Yes. So that what? What for? Ugeke atia. Tukwendia kana. Nifagi ukonyihia. Mwanake uyu ni uthukite. Yes. Yes. Waigua kwa jare uyu uri. Ugu areka ri. Ugu ni gwa ici manjaki. Ona Kimani wana haria kienda ri. Anjiri oro. Ni hinya retha. Anjiri o. Wa guita ndo. Kijana mwana rega karuma. Ukaigua. Nikuraita nuo guku. Na dwaria maraita andu. Niturecia ni anake amareo ithia suma. Maeka please apu. Masoya si mausifu malolugo. Tondu uria ndiraitiruo nie ne ndaiure guoko kuu ni kwa mundu oete mahiga. Nikomo. Let me tell you, no one would buy. No. It is stylish for you to kwa mahiga na gutengera. Uratengera niki wona? Why are you running? Yes. Why are you running? Uyo gutura turuha guku ta murogi. Niko turia twiragia guku. Tugutire mahinya korwo namo. Ina sara tugitwara iria 11 ri. Ako akinyite kaya hwena agacoka. Niki akora wagitengera. Na ndakona mutungi. Uyu uri ungituria wega ritwa riu ri ni rika undu. Mundu ria twitwo ri. Ni ngomira mwenyeri. Hindi we inspiration ni akwira umie kavisha tukamwe kama magasi. Yes. Yes. Kamu mundu mu Black American woni ekete oguna gatheka. Yes. Okona inwani ya gukoro hano. Okarigana ndo meri. You don't even take fruits. Except when they are in season. Yeah, na maria magwa. Mere metie ginya nugu. Na makorobia mari guire metone koria. Na hindi we ndwathomire hau mundu ucio diet yake ri iko ginya na kiwi, apricots, tomatumbe, na cauliflower, cucumbers, yakoro na broccoli. Gacoka igwa riu tigoko, chicken breast. Not just chicken. Chicken breast. Yes. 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 Chicken drumsticks. Where drumstick ya wewe ni ya mama guo Simon eri ahura ndara manayo. Sunday. Yes. Don't get convinced that you are keeping fit. No. Ne inyore ko we na guo cioro ya mahiga guku. Wa gwika atia na tokorore nduri maga. Inyo ko ni wothagira kuri maguku mundo ndungi ya go ruthiru. Na ndungi sonoka. Thiero we. Thiero we ukana mai. Tete kiwe na hinya. Hiya utamunyete hi. Orage inyoto urenda ko uranyukwa. They would feel that kare bagi uranywa mwana oyo. Some people would luckily get muscle. You know, muscles is a genetic thing. Yes. Yes. Some would luckily akagia muscles isio nagathia afugurete certificate. And he would inspire some very bony people. Ado amahede matheri. Nice.